NTSA kurugamia mwerekera wa guthurima ngari iria ciina makiria ma ukuru wa miaka 4. President Ruto gwikira kirore watho wa ugai wa kigina kuri thirikari cia matura na minister rukuguka na gutheremia muku gatagati-ini ka muingi wa Kirima-ini. The bill sets out in a schedule the respective share of each county and requires the CS of the Treasury to publish a schedule setting out the payment, the transfers that will be made to the counties. Nimesikia watu wengi, viongozi wengi wanasimama wanasema Waziri Ruku anachukia Wakikuyu zaidi kwa yale matamushi ambayo anasema. Mimi hakuna Mkikuyu yoyote nachukia. So I really encourage young women not to shy away but to go for leadership positions because they are there and we should not think that they are for a certain group. But sio sisi ambao tunatumika tena kuomba pesa. We are empowering ourselves. Kwamba kitambo mtu aenda achukue mkepe aombe pesa. Sipe eri pasi tumuempower ause sweets. That maobitha borithi cia traffic matire marambĩrĩria gũkinyanĩria watho wa ũthũrimu wa ngari cia andũ kĩũmbe. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, NTSA yugĩte nĩ yambĩte kũrũgamia mwerekera ũrĩa ĩrarutĩte wa kwenda ngari ciothe ciĩna ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 4 ithũrimwo werũ. Ndũmĩrĩri ĩyo yongereire kuuga watho ũcio gũkinyanĩrio na matĩna na ica ikuhĩ NTSA nĩ ĩgũcabithia kũrĩa ngari igũthũrimĩrwo na ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgũtabanio. Ene ngari marakoretwo mathonjera mwerekera ũcio ũrĩa ũratanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa 7. Kũringana na NTSA, ene ngari maratanyĩtwo kũrĩhĩra ũtungata ũcio ciringi 2,000 harĩ oro ngari. Maya mokĩte rĩrĩ Mũkenya ũmwe arokire kũhanda cira igoti-inĩ akĩenda NTSA ĩrũgamie gũkinyanĩria mwerekera wa gũthũrima ngari. Mũkenya ũcio aroiga mawoni ma mũingĩ matinakuruhanio gũthugunda watho ũcio, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Igoti nĩrĩtanyĩtwo kũheana mwerekera makĩria. Muteteri wa ihoto cia muingi Davis Lichuma ni arokire kuonekana atiganĩirio hakuhĩ na thibitarĩ wa bũrũri wa Kenyatta gũkũ Nairobi. Kũringana na gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia muingi gĩa Vocal Africa, Lichuma arĩ na nguraro cia bara na kũrĩa rĩu ararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women. Lichuma onekanĩte mathaa manini thutha wa ateteri a ihoto cia muingi kũruta mũkana wa kũrũrũngana magĩtatia kũnyitwo gwake kwa mĩgwate kwa ihinda rĩa ndukũ ithatũ. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũrani wa ihoto cia muingi Davis Lichuma nĩonekanire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na gĩkundi kĩa Vocal Africa, kiugĩte Lichuma aramũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nairobi Women gũkũ Nairobi, kũrĩa maugĩte na nguraro na ndarahota kwaria wega. Ira hwainĩ rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra mwaria wao Mũciri Nyaga nĩ rũrarutire ndũmĩrĩri ĩgiĩ kũra kwa Lichuma na kũria mũndũ ũyũ kũrĩa arĩ kũheana riboti. Lichuma onekanĩte mathaa manini thutha wa ikundi cia ũtetera ihoto cia muingi hamwe na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga gũteta kũra gwake. The death of the young people, 120 and over, the abductions of now going to 100 people. Kenyans are not going to keep quiet. Kenyans are not going to keep quiet, and we will stand in solidarity with these families because these are human beings. Tunataka kujua watoto wetu wako wapi. Maxi, Dife, Zizo, wote. Leo ni siku ya 8 Maxi kutoweka. Tumeenda hadi City Mochari, hayuko. Tafadhali, tupeeni mtoto na tutashukuru. Bila hao watu, madhara ni noma. Haa niho mararutire mũkana ũtabania mĩrũrũngano ya mũthenya wa rũciũ wona agakuonekana. After 24 hours, Tuesday. This country is going to become ungovernable. We are going to close all roads. And this is also serving as a notification to the police. Nile torekirite nyina mũciari guoya na wagagu. Sasa kama walikuwa wanakanyaka bere, walikanyaka huyo hao watu. Yeye bado iko hai. Hiyo kitu ndio ilinilete nikawa na huzuni sana. Hata sikulala na ninafikiria yeye tu kwa sababu sina uwezo. Muthe wa Jumamothi rũcinĩ ahonanirie ihoto atandatũ nĩmonekanire matetwo mũkĩra-inĩ wa barabara ya Lang'ata hamwe na mũtitũ wa Ngong'u mena nguraro kũrĩa macokire gũtwarwo thibitarĩ. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau.
Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arokire gwĩkĩra kĩrore watho wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũũra wa mwaka wa kĩgĩna ũrĩa ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa mũgwanja. Watho-inĩ ũcio kaunti ikwamũkĩra mũigana wa ciringi bilioni 428 arĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 20.9 kĩa bajeti ĩrĩa ĩrĩgĩte gũthomwo. Kĩgĩna kĩu kĩongereirwo na bilioni 13 kuma harĩ bilioni 415 iria kaunti ciramũkĩrire mwaka ũyũ werekeire gũtirihwo wa kĩgĩna. Bunge ya Senate nĩ ĩrahĩtũkirie watho ũcio thutha wa ngarari nini na bunge ya bũrũri ĩrĩa ĩrendekithĩtie mbeca icio inyihanyihio. Jeremiah Nyegenye nĩwe karani wa bunge ya Senate. The bill sets out in a schedule the respective share of each county and requires the CS of the Treasury to publish a schedule setting out the payment, the transfers that will be made to the counties from the consolidated fund upon the enactment of the bill. Your Excellency, the bill also sets out budget ceilings for recurrent expenditure for each county. This is intended to ensure that there is a fair balance between recurrent expenses and development expenditure. Your Excellency, the enactment of this bill is critical for the county governments because they cannot conclude their budget processes until they know the share that they have from the equitable share. So it is fitting that it is being passed before the start of the financial year, unlike previous years when we have been late. It must be the earliest ever. It's one of the earliest ever that because we have passed this. Today is 29th of June. It's always in August. In August. Or thereabout. Thirikari nĩ ĩgĩte na gĩikaro na aciari hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa airĩtu wa ũtumishi kũrĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru gũcirĩra ciĩgiĩ ũrĩa arutwo mekũhũndũka thukuru-inĩ ũyũ. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere mahinda-inĩ maya arĩ nĩ mweri ũmwe kuma thukuru ũcio wagũmĩrwo nĩ mũtino wa mwaki ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 16. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ thukuru-inĩ ũcio tũnyitanĩre nake atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Robert. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngatho na mĩaraho ĩno hũrĩte kambĩ nja wa kĩhingo gĩa thukuru wa Utumishi Girls gũkũ Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, na kũrĩa ndagĩka-inĩ ĩno nĩ mũcemanio ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ga aciari a thukuru ũyũ ũndũ ũmwe na maabitha a thirikari kuma ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ũndũ ũmwe na ministry-inĩ ya gĩthomo, na nĩ mũcemanio wĩgiĩ mĩbango ya kũhũndũra ciana thukuru-inĩ ũyũ thutha wa thukuru ũyũ gũkorwo wamundirio mwaki na ciana 16 igĩkuĩra thĩinĩ wa mũtino wa mwaki ũrĩa wahanĩkĩire ndomu-inĩ kana nyũmba-inĩ ya gũkomwo ya thukuru ũyũ. Na koguo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thaa ici nĩ atĩ mũnene wa gĩthomo thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Rift Valley arĩ thĩinĩ mũcemanio-inĩ na aciari, na koguo ndagĩka o yothe nĩ megũkorwo matiriha kana ndagĩka o yothe matiriha nĩ megũgĩkorwo makĩaranĩria na andĩki a mohoro arĩa tũkĩhũrĩte kambĩ nja wa kĩhingo gĩa thukuru ũyũ. Na koguo no ndeto tũrakĩrũmanĩrĩra nayo na kwenjera makĩria kũmenya kana hihi ciana iria ciomerire nĩ igũkorwo nacio ikĩhũndũka, hihi ona kũigua kũrĩa aciari kana thutha wa mũtino ũyũ kũrĩ na motungata makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari na honge itarĩ cia gĩthirikari cia gũtigĩrĩra meciria ma ciana icio na ikĩhũndũkaga cukuru nĩ marakorirwo magĩthaĩrĩrwo gwa thikũ iria ciana ici igĩkoretwo mũciĩ. Na koguo no ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM ndanahĩtũkwo nĩ ndeto ona gaturumo kayo kuma gũkũ thukuru-inĩ wa Utumishi Girls Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Moro nĩ waku mwena wa studio Ng'ang'a utakorwo na kĩũria, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho cia mwanya Robert Wamaina. Minister wa ũrutĩro wa mũingĩ Joyfully Ruku nĩ eteteire kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio gĩcukĩro mahĩtia ma kwamũrania mũingĩ wa kĩrĩma. Ruku oigĩte akoretwo mwari-inĩ wa mbere kũhunjia ũrũmwe na thayũ wa mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ, na mũno makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. Minister ũcio akanĩte mĩario yake ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtuoka akĩendekithia kĩrĩma kĩhũrwo ndarĩ maita merĩ nĩguo mũingĩ wa irathĩro rĩa kĩrĩma wĩrigĩrie. Arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa IPCK wa Gĩtuamba kũrĩa Gatũndũ ya Rũgongo kũrĩa akuithĩtie mũrigo wa ũkabira mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua Toria
Amos Werwa Mwangi aratumanyithia. Akiaria igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa AIPCK Gĩtuamba Gatũndũ ya Rũgongo, minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ areganĩte na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio cia atĩ niwe ũkoretwo agĩcogera mũkuru na ngayũkano ya aikari a Kĩrĩma. Nimesikia watu wengi, viongozi wengi wanasimama wanasema waziri Ruku anachukia Wakikuyu zaidi kwa yale matamshi ambayo anasema. Mimi hakuna Mkikuyu yoyote nachukia. Kwa bomo yangu niko na kijana ambaye anaitwa Kimani. Ithenyainĩ rĩu Ruku orotete ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ kĩrĩa augĩte niwe ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũmenithania mũingĩ wa Kĩrĩma na thirikari ya President William Ruto. Sijaiona mahali popote ambaye kulikuwa na kongomano akafanywa kama kiongozi wa jamii ya Wakikuyu. Na sio Wakikuyu peke yake, anasema vile vile ni yeye ndiye kiongozi ya jamii yote ya Mlima Kenya. Anachochea, anaweka uchafu katika roho ya wananchi wa Mlima, akisema ati jamii ya Mlima inaonewa na serikali ya William Ruto. Mwanene wake seneta wa Gũthukio Karen Nyamo akiuga atĩ rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza tabarĩra nyingĩ iria cirakuamĩte wakiwacio nĩ ũrĩkĩtie gũcokereria. Na niĩ ndĩreyoria mbeca ici rĩ kai ciathiaga kũ tene mbeca ici irakwa kũndũ guothe kai ciathiaga kũ. Na ndĩraririkana Ruto rĩrĩa a campaignaga gũtuĩka president nĩ augire ũrĩa deal na corruption nĩ kũ make sure gũtirĩ na mbeca handũ citarĩ wĩra. Ambunge Alice Ng'ang'a wa Thika na Njoroge kũrũria wa Gatũndũ ya Rũgongo magĩtetia ũheani wa motungata thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Na nĩkĩo mũranyonire niĩ representaga andũ a Thika na nĩkĩo ndĩramwĩra atumia wonio morio nĩ kũrũria kana atumia no matongorie. Deborah ndarĩ kuo, Esther ndarĩ kuo, ngaiga atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩraiga mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraimire haha magoro pru nginya kũndũ gwĩtagwo Rũirũ thibitarĩ njiguĩte atumia 24 maikarĩte thibitarĩ ya Rũirũ mĩeri 3 na nuthu na angĩ mĩeri ĩyo. Ũguo mbeca iria ibunjagwo nĩgetha kũgũrwo tũcui nĩ nyitithanio ithondeke bara na thibitarĩ tondũ mũingĩ ndũngĩhota gwĩka atĩa kwĩyakĩra thibitarĩ na kwĩyakĩra barabara. Iceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gĩtuamba Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Inooro Mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Muthia atumia nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩria kũmatha iturwa ngũrani cia kĩũteti gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ atumia marĩ mwena wa Athi River kũrĩa Machakos kamba-inĩ makiuga atumia arĩa mathurĩtwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ monanĩtie ũtongoria wĩkũranĩire moigĩtwo na matukũ maroka marĩ na mwĩhoko bũrũri-inĩ ũrĩgĩa mũnini wa president na president erĩ marĩ atumia nĩguo gũkindĩra ũtongoria wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩa Machakos kamba-inĩ Lea Wacuka wa Kĩaria nĩ aratarĩria. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩria na kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria na iria hau kabere itũrĩte ciĩgwatĩirwo nĩ arũme. Makĩaria hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa president mwerũ wa kĩrabu kĩa Rotary kĩa Stone Athi River kaunti-inĩ ya Machakos, Harriet Ndege, maugĩte iturwa ici cia ũtongoria nĩ cikũmahotithia gũtungatĩra mũingĩ na kũrehe ũgarũrũku mũnene. So I really encourage young women not to shy away but to go for leadership positions because they are there and we should not think that they are for a certain group but it is available for everyone and we should pursue them. As part of the Rotary family, the ladies have really risen and we're just seeing the season where the ladies come up and they are able to actually give very, very good leadership to the club and its ideals. And I think as members we want to encourage that. We want to encourage as many of the ladies to come on board. Kwa rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kĩrabu gĩkĩ gĩgĩcagũra mũtumia kũmatongoria na kũrĩa president mwerũ augĩte itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra nĩ marehe mogarũrũku matũũra-inĩ na kũhũra mũingĩ njeki kũgerera tabarĩra cia mathomo ũrigiti gatagatĩ-inĩ ka aingĩ. We have seen more women taking positions in Rotary. As you can see in this club, Stony Athi, we've had 2 women presidents in a row. In our club, we support women leadership. Over the years, we've had several women leading our club, and that speaks volume already because means we support women. We are giving women the lead. Women come up with
the goals, that come up with the vision, and they are the same women who implement them. Geri Fotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 15 riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ninya wa mwere na nyama ona tiso kasi kondoara. Ni dhari ya kurikiria Karere kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro. Ni kiugo kumaniriria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Tigane wakanyorare wa mwana wako erare wako igekera wero-inde. Ni kurikiria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ũkĩrĩ mwega kwerwo atĩa Mwathani agocwo ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani andeithĩtie akamenyerera na akangitĩra na ũhoro wa muoyo ndirĩ ndĩrathangania na ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na ndĩ gũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete ndoka nĩgetha tũrikĩrie ndoka nĩgetha twĩre mweri wa ĩtandatũ kwa heri ya kuonana ndoka ona nĩ tondũ heho ĩrĩa ĩkuo ayaya nĩgetha twĩkĩrane ũrugarĩ na kiugo kĩa Ngai na tũkĩhoka Mwathani na tũgĩtĩkagia Mwathani na tũkĩmwendaga na tũkĩmwĩhokagĩra mĩtũrĩre itũ na maũndũ maitũ tũkĩmwĩraga tũririkane na tũrũmbũiye na tũiguĩre tha na tũkinyerie wega wake ekwerwo atĩa kwanyu maũndũ maikaire atĩa kũrathi atĩa witũ nĩ kwega na ndĩraĩ na weekend njega mũno makĩria ona ira ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ndĩrathire kũnjia kũrĩa kanitha wa PCA tena ĩni na
nĩ kũrarĩ na ordination ya athuri a kanitha, Elder Cynthia, Elder Wang'ombe na Elder Gaitho. Elder Gaitho aragĩthiĩ gũtuĩka student minister kũrĩa PCA Nyamashaki Nyeri. And all the best. Atũrĩte evangelist miaka 16 kũrĩa tena. Mũtungatĩri PK thengio mũno, na moderator wa Presbyterian Nairobi South. Mungu awabariki sana na nĩgũkĩhe kanya kaũndungata othe mararĩ kuo kuma Ndeiya, kuma kũrĩa Gĩakanja Nyeri, kuma Naikuru, kũrĩa kũngĩ guothe na ashirika tena othe. May God bless you and do you good, na amũtũrie wega-inĩ wake na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani. Ndagĩcoka ndoima hau ndĩragĩthiĩ kũrĩa gwitũ itũũra rĩa Njirũ Ikino, na mũthuri ũhurũkĩte etagwo Kabaya. Kabaya wa Rũhara, Kabaya wa Magĩrĩ na Rũhara, na pore kũrĩ mamu wa Kabaya, kũrĩ arĩa macianĩirwo na Kabaya wa Ngũi, mũndũ ũgwĩtwo Disho wa Mũthoni, Ng'ang'a twamwĩtaga Ivo Kanivo, na arĩa angĩ nĩ handũ ombũkĩte ũguo, nĩ kũringana mũndũ athakaga thenema arũgaga handũ na nduthi. Ng'ang'a nĩ kũrũga arũgĩte handũ, rĩu arũga handũ tũkiuga nĩ Ivo Kanivo na acio angĩ othe poreni sana, mũgĩe na thayũ. Kabaya arĩ mũthaki wa Ndati Njorua na mwendia wa mũka wa Njorua, na ona atungatĩri a kanitha wa Idi, na atungatĩri Maina na arĩa angĩ othe tũraĩ nao, na ningĩ mũkĩharĩria kũhurũkia Kabaya mũthenya wa rũciũ, tondũ nĩguo akahurũkio kũrĩa itũũra rĩa Njirũ. Ngai amwĩke maũndũ mega na amũmĩrĩrie na amũhe hinya wake. Tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani na kũmwĩtĩkia, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũiguatha na nĩ ahotanagĩra andũ ake. Rĩu karibu sana, nĩ tondũ no ũmũthĩ na rũciũ gũkĩe, na kwarĩkia gũkĩa hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ atĩ tũkorwo tũkiugĩra ũhoro mweri ũyũ tũrĩ wetandatũ. Na nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ njũĩ harĩa ũrĩ, na nĩ njũĩ atĩ harĩ o kaũndũ karagũtanganaga gũtindĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ, harĩ o kaũndũ karagũthĩnia, harĩ o kaũndũ karatũma ũrigwo mũtũrĩre ũkawendaga atĩa nawe, ona kaũndũ karakũmakia atĩ ona mũthenya gwakĩo kahahũka na ũkamaka, ũkarigwo atĩrĩrĩ gwĩka atĩa na ngũrora na kũna nĩ rũrundire na nĩ kũritũhire, tondũ maũndũ mekuo maingĩ, nĩ tondũ hathikĩrĩria ukaigua mũthuri nĩ eruta muoyo, mũtumia nĩ eruta muoyo, maruta ciana muoyo, na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ mekuo. Ona ta rĩu mũico wa mweri ũkĩ na mabataro ũrabatara kũhingia, na nĩ ũrabatara mbia, na rĩngĩ itiraigana, na mathĩna makĩrĩ kuo na nĩ mamwe na andũ na makoraga andũ, na andũ nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũtanamba kũmakio nĩ maũndũ macio wonete rĩ, ũtanamba gũtindĩkwo nĩ maũndũ macio wonete rĩ, ũtanamba kũhatĩrĩrio nĩ maũndũ macio mothe rĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ambaga kũhoya ũtanamaka, ambaga gwĩta Mwathani ũtanamaka, ambaga gũthaitha Mwathani na kũrekereria Mwathani maũndũ macio na kũmwĩra ũtanamba kũhahũka na gũtuĩkĩra. Jesu akĩra arutwo ake atĩ na mana ti itherũ thĩinĩ wa Johana 16 mũhari wa 33 atĩ mwĩ gũkũ thĩ nĩ mũrĩ nyamarĩkaga, nĩ mũrĩonaga mathĩna, nĩ mũrĩ hategagwo nĩ maũndũ, nĩ mũrĩonaga ruo, no nĩ atĩrĩrĩ ũmĩrĩriai, ona niĩ nĩ ndoretie thĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, hoya Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kũgiĩte, ĩra Mwathani, rĩkanĩra nake, nĩ tondũ ũngĩthoma Filipinya mũhari wa 6 nginya wa 7 Mwathani atwĩraga tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani nĩ onete gwĩtanga gwaku, Mwathani nĩ onete gwĩthĩnia gwaku, Mwathani nĩ onete mĩnyamaro yaku, Mwathani nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku, Mwathani nĩ onete ũrĩa wĩna stress, ona nĩ onete ũrĩa wĩna depression, nĩ onete ũrĩa stressed, nĩ onete ũrĩa ona ndũrahota kũhora, ona ndũrakoma ũkaigania, nĩ matarania. Tũreba atĩrĩ no rĩrĩ tigai gwĩtanga nĩ ũndũ ũrĩkũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, atĩ ũndũ wothe ũrenda rĩ menyithia Mwathani. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga, na mwamũmenyithia maũndũ macio mothe mwendaga rĩ, ona mũmũthaithe atĩ Ngai etĩkĩra gũthaithĩka, etĩkĩra gũthaithĩka, mũmũthaithe hamwe na kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ wega, na mweka ũguo rĩ, mũhari wa 7 naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na meciria manyu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Brother na sister, rora arutwo a Jesu,
merugendo-inĩ mari koinya muhari wa 35 nginya 41 mwathani akimera atĩrĩ thutha kũrĩkania na kĩrĩndĩ nĩ tũringei mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ kũringa mararinga na magĩtua kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩa arutwo aya Jesu rĩ nĩ marĩ na merikabu ingĩ matwaranĩte nacio tanora makinya iria gatagatĩ kĩu kĩhuhũkanio gĩgakamiza gĩkadojo reke ngwĩre reke kũrũra iria-inĩ mwathani na areke harĩa rĩ ũgĩthoma maandĩko mĩgate eigĩrĩire kamuto-inĩ eta ũrĩa ũkomaga ũtukũ we mwathani aigĩrĩ ndarĩ na maũndũ maingĩ kiuga reke arĩe mũri reke ahorere reke aikĩrie arutwo makiona nĩ megũthira makĩmũkĩria makĩmwĩra mũrutani anga ndũkũria tũgĩthira Jesu agĩũkĩra agĩkania rũhuho akĩrũkũma akĩrũra rũhuho rũrũ wekira rũgĩkira makĩambia kũmaka makĩrigwo nginya ũratha rũhuho na rũgamwathĩkĩra rĩ karĩ weũ Jesu akĩmoria atĩrĩrĩ kaĩ wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩ ha brother na sister hoya biũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩra mwathani ndirikana rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhoya Ngai mũno nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkũritũhĩire nĩkĩ kĩu ũrabatara nĩ mũrimũ nĩ kĩeha wĩna kĩo na maithori nĩ mathĩna hoya biũ ĩta Ngai tiga kũreka mathĩna maku makwarĩrie tiga kũreka mathĩna maku makũheherere tiga kũhe kanya mathĩna maku makuonie ũrĩa me manene tiga kũreka mathĩna maku makũrehere stress na depression mere we mathĩna ma mũtirira no ndĩ na Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra na akahotanĩra kwaritũha na kwarũra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ hoya ũtegũtigithĩria na wakerĩ wĩtĩkie Ngai ũcio ũrahoya nĩ egũgwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na no egũka tũkĩrĩkia mweri wa ĩtandatũ tũkĩingĩra ha mũgwanja na tũgĩtũra tũtigũcoka kũmaka ona tũtikũinaina atĩ nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩoto mĩrĩriai ndĩ hakuhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni tũkĩringithagia rũrũ rwa ithaka wa thũngũrũrũ tũrĩa Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ anahoreria makũmbĩ mambo inakuwa sawa sawa. Thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huho nene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesu mũrũ wa Daudi ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩ ha ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ
niwe wotwo Nikurikiwa na ndungata ya Ngai gutirwa gutirwa Oreria wa makobe niwe Jesu wa Daudi Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo na manatitherũ we mũhoreria wa makũmbĩ horeria makũmbĩ maya ona guo ici tũrigicĩirie na wona mwathani twahotwo umenye mwathani we niwe wahotwo tũhotanĩre tũrũĩrĩre tũrũmbũiye mwathani tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya tũririkane no ririkane othe me mĩtambo-inĩ mateithie kũhotana na gũtobora na kwĩmenya nĩ tondũ wa tha na hinya waku Joseph Wairia nĩ ndakuona wĩga tondũ no thio na Rachel Njengo na Mĩrĩthuo ona Zavashino me nĩ ndamuona ona Elijah Vandĩka Yesu rathimwo mũno nĩ mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo rĩrwambarario mũno makĩria na kwĩhoka Ngai ũyũ mwega na mũtugi na mũigua thona wa ndũrara njĩra kangĩmano njeve ona to ũguo Bazagĩkei wa Kĩrigiti akanjĩra Bishop Gabriel Njana wa Murang'a District nĩ angeithia mũno ũrĩa wa Kĩrũrĩ asante sana na Michael Njogu na Elijah Ngari wa kũrĩa Kangemi thekio mũno na Jehia Ngũgĩ wa kũrĩa Mwea thekio mũno makĩria jeshi othe anduthi mũgeithĩke mũtongoretio nĩ akũrĩa One Can Stage kũrĩa mwena wa Zima mũrathimwo mũno nĩ mwathani na Ngai amwĩke maũndũ mega ona to ũguo ningĩ gĩtau wa Tarubo nĩ ndakuona ona mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabai mwena Reverend Kahora wa kanitha wa KAG mbarikiwe sana tũgĩthiĩ na mbere na gweterera na kwĩhoka mwathani ona kũmwĩtĩkia maũndũ-inĩ marĩ mothe ona wa Franje wa Kĩrere na Ndikoni Kamau wa Kana nĩ arakenete mũno ndarahutĩkaga tũkũigua ndamũgeithia ira thengio Olivia Kevas thengio mũno makĩria ũyũ mũhoreria wa makũmbĩ ahoreragia makũmbĩ gũkagĩra maũndũ makagĩra na magakinyanĩra mwarĩ wa Gĩcũkĩ thengio mũno makĩria na Darren Joseph asante sana ona Joseph Mũkũrino na Mĩrĩ wa Ithera wa Mwangi Joel Ng'ang'a thengio mũno na Evelyn Gĩthua ona mwarĩ wa Gĩcũkĩ thengio mũno makĩria na to ũguo ningĩ nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere ona Zoni Victor haya onake na birthday ũmũthĩ congratulations ona Mĩrĩ wa Ithera wa Mwangi asante sana na nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere Monica wa Sundays na mũkera wa kĩhoto wa Kabathi thengio mũno tũkĩhoka mwathani na tũgĩtĩkia mwathani na tũkĩmweterera nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arũmbũyagia andũ ake
na nĩ akinyagiria andũ ake wega wake ũyũ horeragia makũmbĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ gũkagĩra na maũndũ makagĩra mũno makĩria mahinda tũgĩthiĩ na mbere ona tũkĩrĩkagia mweri wa 6 na tũgĩtũraga nĩ wega mĩbango yaku yothe ũkamĩrekereria Mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ maku mothe ũkera Mwathani no kehoka Ngai nĩwe wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩ tondũ mũndũ no abange ĩbangũke nĩ tondũ mũndũ no atindĩke ndama yake yage gũkinya no Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ Ngai we mĩbango yake ndĩhana ta ya mũndũ Ngai mwega na mũtugia twĩraga thĩinĩ wa Jeremia meciria marĩa twĩciragia namo nĩ mawega na ti maũru na nĩgetha rũciũ rwitũ rũkagĩra ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩhoke Mwathani mĩbango-inĩ yaku yothe wĩhokere Mwathani trust God's plans igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ndũkanemene ona wagerera thĩna ũrĩkũ ona wona athĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ũgĩthoma thimo 3 mũhari wa 5 na wa 6 yugaga ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene mwĩtĩkagĩre we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩra brother na sister harĩa hothe ũrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rekagĩrĩria Mwathani mĩbango yaku tiga gwĩtiranagia na ũmenyo waku handũ ũmenyo wa mũndũ ũkinyaga na hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa Ngai nĩ maũndũ marĩkũ macio ũratanya na ũreciria na ũthugundĩte na ũbangĩte na wĩrĩgĩrĩire kuma kwĩ Mwathani ndoka gũkwĩra mĩaraho ĩno ya mũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo mũrekererie mĩbango yaku mũrekererie maũndũ maku ririkana Jusufu maũndũ marĩa mothe na thĩna ũrĩa wothe agereire akĩgerio nĩ ariĩ ithe nĩ tondũ wa ũiru ona akĩendio Misiri agatuĩke ngombo ona akĩgũrwo ona agĩkora nginya njera ona to ũguo ningĩ nĩ tondũ wa kĩrathimo na gwĩtĩkĩrĩka kuma kwĩ Ngai Jusufu agĩtuĩka mũndũ mũnene mũno prime minister kũrĩa Misiri ũkũririkana nginya mũciĩ gwa Potifaru Ngai akĩmũririkana nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka magerio na mathĩna mothe Ngai nĩokaga nĩ tondũ nĩ atũbangĩire nĩ tondũ Ngai ena mũbango mwega kũrĩ Jusufu onawe onaniĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩtwĩgie tũrekagĩrĩrie Mwathani maũndũ maitũ nĩ twĩrage Mwathani rĩu niĩ ndiĩhota no we Mwathani nĩ ũkũhota na niĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia shaitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa arata na mĩago ya thĩno etarĩ bata gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe tũrekagĩrĩrie Ngai mĩbango itũ na tũmenyage nĩ aratwĩciria meciria mega na mathayũ tũgĩe na roho wa gweterera nĩ tondũ mũthenya ũmwe wa mũthenya Ngai nĩ agoka na rĩrĩa agoka nĩ ũkamenya nĩ ngamenya nĩ tũkamenya nĩ tũkaigĩrĩra rwĩmbo rwa ũgoci tũnua-inĩ twitũ kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ tondũ nĩ arĩ hinya ona Blessed Naomi arĩ haha akiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ arĩte thabarĩ mĩbango-inĩ yo yothe rĩ Ngai nĩ akoragwo tũtwarĩte thabarĩ na tũgatobora na tũgatoria Yeah.
gũcerera mwĩra. Oh yes, niwe ndukitie na Misiri gutiumagwo tuhugu kuni kwa Inohoro. Ani borone ndakuona Jeff Muna Promise, asanti sana. Tugithi na mbere na kanitha uyu wa mari wa iria-ini Kagara Limiringo iri wa Kive. Thengio muno cũcũ wa rũhiũ kũrĩa Boston, asanti sana. Ona mwaura wi kũrĩa mwena wa Waru kuthengio na Savashinume kanjira family ya Philip Mushina Esther Muthoni matigitwo mwana wa Lawrence Bote imwe na pore sana gukire family yo yothe na gathikwo rucio Kevei Village. Poreni tena sana na ni ati ni tondu maundu ni maingi makoraga andu a Ngai na matindikaga andu a Ngai, na ni ati ni uri koranaga na maundu maingi na ni uri camanagia na maundu maingi ona mekuo. We witikitie na wihokete Mwathani ndugetikire gutebeba, ndugetikire stand firm in faith.
rugama wega wihande witikio-ini rugama wega wihande mwathani thiini wa mwathani rugama wega wihande thiini wa Ngai matuko maya ni maria meirwo ni mamarigiririo ona muini wa rwimbo akiuga hindi no ni ithiriro ria maundu mothe mundu kwenda kugaya muoyo ni ahugae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo cierireirie maundu maria amari thino na Paulo akiandikira Korintho marua ma mbere murango wa 13 mweri wa 13 aratwira ikaragai mwihugite na mwihande murumite wega uhoro-ini wa gwitikia ningi mutuikage ta arume ma na mugitio kugia na hinya maundu ni mana ati muikarage mwihugite unajinauo unajijua kabisa ona wihande uhoro-ini wa gwitikio rugame wega ndukenyenyio mundu ni arumie ari ndakae kunyegenyuka ningi mutuike arume ni kuga atiriri mugie andu mena musimamo na murugame wega no gie na hinya brother and sister ugie na hinya ndukareke maundu mekuo maingi maundu mekuo makoraga andu na ni wega urugame wega na wihande wega ndukenyenyio na ndukainainio na ndukamakio ni mundu na ndukagure guoya no urugame wega wihandite hari mwathani weterere mwathani no mwihoke na ndugetikire gwetukania na compromise ugie na musimamo urugame wega ugenie njikarite hanjetereirio mwathani na ni njui muthenya umwe wa mithenya no agoka muthenya umwe wa mithenya no akadirikana no akanjukira mahinda maya turari kimweri wa 3 tugira wa 7 wihande wega witikio-ini rugama gia na witikio ria muriku wa mwathani rugama wega kwa mwathani Ngai nowe ungihotohotanira Ngai nowe ugukuhotanira nowe ukuhotanira niwe ugututoraniria na ni gukwagira ini horera horera hari Jesu horera akorino othe haleluya uyu ni ithe wa Tamaru aka Heze Ndung'u oh yes
nä kå rä a må riko rä mwathani nä kå rä a må riko wa mwathani nä kå horera harä Jesu nä gweterera mwathani na kå mwä hoka na kå mwä tä kia nake atå rå hä rä re nä mathaa tå ratara mweri wa wetandatå mwisho wa story tå ingä re mweri wa mũgwanja na Ngai no mwega na no mwä hoke kå reke ngå hoere nä tå gå gå tä a na tå kå goce Ngai na tå kwambararia nä gå twenda gå tå ririkana gå tå iguä ra tha gå tå menyerera ona gå tå hotanä ra nä kä o mwathani utukinyeti haru turarikiria mweri wa tatu na watwariria na njira nene waturirikania tutana maka tukamba tukahoya na tukera mathina maitu kwi Ngai munene matuini uturumbuyagia Ngai mwega na mutugi na muigua thetekera guthaithika ningi watura mibango itu yothe tukurekererie mwathani Ngai na tukwihoke muno makiria ningi watwira atiriri gatagati-ini ka maundu mothe twihande wega witikio-ini na nitukuona umithio tuteithie turikirerie mweri wa wetandatũ wega na tuture wega riu ithuothe na mabataro maitu na maundu maitu mothe twamaneana na kuriwe ukana nigetha marubi ukana nigetha turuhotani utunyamarure utureithio tugitire ututongorie tutereve uhonia ria rwaru umiriria mena kiana maithori utunyita na guoko waku kwe hinya mwathani ni tugwetereire mwathani ni tukwendete mwathani ni twagweterera riu giuke riu mwathani kuri aria me okufururi na nja wa bururi ngendo citu gia kuria gia kunyua gia kuhumba na ikaro mecii itu na aria single ona atumia aria ritu mwathani umarikane mohoke na mature na ciana mwathani ona matari ciana marathime na cio riu mwathani Ngai ona mataitwo ni maundu na iundu mwathani umakure kuo roho wa kwiyuraga roho wa kuragana roho wa kuruta na muo twaregana naguo turangire no tugitire no tumenyerere twaria thakame ya gatume mwisho wa mweri tuteithie kwigomania muturire mwathani Ngai ona ninge to uguo bururi witu na maundu maguo kanitha waku na ndungata ciaku na matanokete monoki na manokete maturie kihonoko mwathani ukira andu aku othe kuria guothe mari mwathani ona aria menja wa bururi riu gatagati-ini ka macio mothe kirathime inoro no rike maundu mega wika macio mothe na ria othe makuraine nario ona nie ndungata yaku na nyumba yaku ntugubatire twagetiganiria moko-ini maku ututeithie gutoria gutobora ututire githithi yaku gia tho tume tugie na thayo ona ningi uturathime mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turikie wega mweri wa wetandatũ na tuingire wa mũgwanja no hotani in Jesus name amen magijomo ageni athene kuma tire no teithio kendo yakoria kwehumba muturire maona thina na mwihoko wa kiregerero kiao nowe ukomuthi Ngai uringire ciana kiama ukomuthi ngoro citu ni igwetereire ukomuthi Ngai uringire ciana kiama ungiaga guka ngoro citu ni igutheneka tuiyuragia kaĩ Ngai wa wakĩrĩku ukomuthi Ngai uringire ciana kiama atumia ndigwa uyo nao maririkane nĩ wamereire nĩ ũgatuĩka mũthuri wao ciana cia ngoriai nacio nĩ ũgatuĩka ithe wao ũkomuthi ũnine mĩnyamaro yao ũkomuthi ngoro citũ nĩ igwetereire ũkomuthi Ngai ũringire ciana kiama ũngĩaga gũka ngoro citũ nĩ igũtheneka tuiyũragia kaĩ Ngai wa wakĩrĩku ũkomuthi Ngai ũringire ciana kiama oh yes mwathani ukomuthi no twarane na ithuĩ no tũringire kĩama no gomane na mabataro maitu no tũrũmbũiye tuonekanĩre ayothe me mĩtambo-inĩ ũmarorere thĩna wao no mateithie no gomanage na mabataro mao Ngai mwega na mũtugi aromũririkana na aromũiguĩra tha na mũmenyerere na mũtongorie na mũhotanĩre guoko gwake gwatha kũgĩaga igũrũ rĩanyu na atũranagie na atwaranage na inyuĩ rĩu naguo thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha ũmenye mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikaranie na inyuĩ mũkĩrĩkia mweri wa wetandatũ na mũkĩingĩra mweri wa mũgwanja na mũgĩtũũra rĩu o nginya tene na tene amen ũrathimwo nĩ mwathani na Ngai kũrorera thĩna waku njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom Ng'ang'a wa Njoroge kũririkanie nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha akorwo egũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo
nake Jomo wa Nyathira na nĩ egũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inoro na nĩgetha tũkorwo tũkĩihũria. Hi Dugata. Nĩ kwega. Hi Maureen. Hi Njomo. How are you doing, you guys? I'm well. I'm also very well and blessed of the Lord, and I'm happy to be here this afternoon. Ariana gĩkũyũ. Okay. Inoro nĩ rĩa gĩkũyũ. Okay, ndĩmũkenu mũno nĩ gũka kũndũ gũkũ. Yes. Na ngakĩigua wega ndona Maureen. Maureen he gacuba nako kahĩngĩca meciria. Mũtirigwo na gacuba karĩa karakũheithia. Ũtiga maũndũ maingĩ. Hi Wakine. Ngĩthiria Wakine we. Tiga maũndũ macio maingĩ. Tiga gwetherera maũndũ, tiga gwetherera thĩna kũrĩa ũtarĩ. No tigane na indo ciene. Asa, rehe gacuba gaka. Na Njoroge. We, menya nĩ kamera-inĩ. Koguo ĩmenyerere mũno. Hai Ng'ang'a. Ngĩthiria Ng'ang'a. Hai Ng'ang'a. Atĩrĩrĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mĩtambo-inĩ? Mĩtambo ndakinya ndigwĩte kana hera problem. Nĩ indo icio woka nacio. Nderia kwĩra. Nĩ icio woka nacio Jomo gũkũ. Kĩa kabũngu akoe video ĩyo. Kabũngu ndegetwo nĩ Benjamin. Nĩkĩ kiu woka nakio Jomo? Tini nĩ mwori. No. Ndũgatũme invoke roho. Weekend yakwĩra hana atĩ. Wa maithe maitũ. Nĩ matigari ma weekend. Matigari ma weekend. Uroka nayo nginya gũkũ. Irathimwo nĩ Ndungata. No karia roho tũrathime ũ. Atĩkĩ? Atauga na kũrathima ũ. Atĩ atĩrĩrĩ we. Arathime biacara yaku. Atĩ Ndungata arathime. Atĩ Ndungata arathime biacara yaku ya mbũkũ na nyamũ ĩyo. Njagĩte wĩra. Njagĩte kana nĩ njagĩte wĩra wa kũruta gatigana na ũcio. Atĩrĩrĩ. Ndona we twara kamera-inĩ reke ngwĩre mũkũinũka ũrĩ winyuĩ. Kaganagwo. We Gordon nĩ kĩe wacanjamũka ũguo karĩ kĩwona. Kaona indo ũmenyerete gũtindania nacio. No Gordon nĩ wa ndoero kũrũmarũma rĩu. We Jomo maũndũ macio tige. Ĩno rĩu nĩ last warning tũrakũhe haha twĩna reverend. Kũingĩra kanitha-inĩ nĩ cia mũthemba ta ũcio ti wega. Ta mere. Na nĩ atĩ kuma rũciũ. Very sad. Wokote kuĩte wega. Kainũka. Ona nĩ ngwaria na mũnene. Ũgacoka na kũu. Nĩ ngwaria na mũnene. Ndaigua ndeto icio. Ngwaria na Benjamin na Jeff. Na Benjamin. Mũndũ wa mbĩkare mũciĩ wiki igĩrĩ. Amĩona akena mũno. Agacoka gũkũ na mũciari mũndũ ũyũ. Benjamin nĩ rohara gate-inĩ. Soldier. Ti Benjamin wa ngari. Eka atĩa? Akena mũno. We wa gũkũ gacoka na mũciari we. Getha ũteterwo gũkũ ingĩre rĩngĩ. Ũkeananga wikendi. Matigari mayo ũgoka nayo. Nĩ matigari. Aca handũ wendia mbũkũ save mbia igakĩmĩtwara kũ nyamũ. Igakĩtwarwo. It's very sad. Ndatuĩka very disappointed. Ukai tukia tetu. Na roiga atĩ nĩ waki nĩguo. Niĩ ndamaka. Avana no. Ndingĩgera waki nĩ toyo ndia ekano. Ndingĩgera niĩ. Ndamaka ona we. Acha. Ai. Wakino akwa rĩu no gũkũ. Gũkũ gũtirĩ waki nĩguo gũkũ. Kuna. Onake nĩ arega. Ikarwĩmbo. Onake gũtirĩ. Aicha. Karwĩmbo nĩ wakine. Gũkũ waki nĩguo gũkũ no anga hihi ndakuga no reke ndige. Tondũ ithaa rĩa gũthĩ ndikwaria mũno. Tathama mohoro tũtigwo nawe gũkũ. Tuna nĩ nyamũ. No. Kuna kitu kama hiyo. Kai atĩrĩrĩ mũrute wĩra ũrĩa mũrehire gũkũ na mũtinde wega na mũrĩkĩrĩrie wega mweri wa 6. Ona wetagwo mũturi. Thank you, asante sana. Tũthiĩ gũtware ngari-inĩ. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho.
Dainyanya cia miaraho ngumanyithie mamwe ma maria turarumanirira namo. Ateteri aihoto cia umundu kuria mwena wa Mombatha gicua-ini ni mamenereirie maobitha borithi ni undu wa kuhuthira hinya muingi hindi ya mirurungano iria irigite. Makiaria kuria tauni-ini ya Mombatha moigite ni undu wa kiha kuona andu makinyitwo migwate na kunyarirwo ni maobitha a borithi. Oho ningi ni makomithitie uria maobitha a borithi maikirie ngono mundu uria kana mundu uri na wathe kuria mucii-ini wa Naikuru muthe wa Aramithi hindi ya mirurungano. Francis Madi niwe waraneirie nao. Makiaria guku Mombatha tauni ateteri aya ni mamenereirie thirikari makiuga ni remetwo ni guthingata maabitha a borithi matige kuhuthira hinya mukiruku makiuga marihi kuri aria mahutirio ni mirurungano ti mabata ta borithi kugia na wigiririki hindi iria mekung'ethanira na muingi uria uratabania ihoto ciao cia mirurungano. Uyu ni Zedekia Dika muikariri giti wa ateteri ihoto cia umundu kaunti-ini ya Mombatha. What is the hurry just by mere compensation if accountability by officers involved have not been taken into consideration? We saw the report by APOA just 2 days before the June 25 commemoration that only 3 people have been taken to court out of 62, and in the subsequent year of 65 people no report has been given. So you can see that the question of accountability has completely been shelved. Ni mamenereirie borithi ni undu wa giiko gia guikia ngono mundurume uria urari na mawathe kaunti-ini ya Naikuru makiuga andu aria mari na mawathe onao mena ihoto ciao. Does this show that we persons with disabilities are not supposed to work? Kama mimi sifai kukuwa journalist ama ndo vipi? Sifai kukuwa na hiyo kamera nikikava history zetu ama nikikava vitu zenye zinaendelea Kenya. So with immediate effect, the president ama wale wote ambao walihusika na kile kisa cha huyo mlemavu wa Nakuru should be accounted for. Moigite matikuguoyohio ni kindu kana mundu o wothe makiuga ni nginya ihoto cia muingi cithingatwo. We are not going to bow down. We are not going to sing the praise and worship songs which you want to dictate to us. We are going to go out. We are going to speak the language of the rule of law, the constitution and the social justice. We have our social justice system. The judiciary is workable. They are doing their work. Kindly, Mr. William Ruto and the abductors obey the constitution. If there is anyone who violate the rule of law, we have the court. Mathiete na mbere na kuga borithi ni makoretwo makihuthira hinya mukiruku undu uria moigite ni mugaru wa watho. Watu wakati ile walisema kuwa wanataka kulipa watu. Kwa ufupi ilikuwa wanatuambia tutawapiga alafu tuwalipe. Hiyo kitu naona nafanya. Kwa sababu sasa wameona kuwa mahakamani hawawezi kujitetea. Sasa wameanza kutushika, kutupiga, kutuumiza na kutudhulumu alafu wanatuachilia kwa sababu tutalipwa. Tunasema if that is the case tutakataa sasa hiyo pesa yenu. Adoine ha Inoro FM kumago kwa gicua-ini kaunti ya Mombatha ani njitagwo Francis Madi. Tongoria ikundi cia andu aria makoragwo na mawathe kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu ni moritie aciari aria mena ciana ciina mawathe kwaga gucihitha rungu rwa utongoria wa Emily Kosgei. Moigite ciana icio no ciandikithio ni thirikari ni ciguteithika na githomo hamwe na utungata wa ugima wa mwiri. Hamwe na uguo atongoria acio no marathingata andu aria maikaraga na mawathe mambiririe biacara ciao nini niguo kurugamirira mabata mao ma kimuthingi. Sarume Murugi niwe waraneirie nao. Atongoretio ni Emily Kosgei. Atongoria acio a andu aria maikaraga na mawathe marauga ati thutha wa ciana kwandikithio no ihote kwamukira mathomo oro hamwe na kuguneka na maundu mangi maingi na magathie na mbere kuhinyiriria thirikari gwikira mibango iria yagirire niguo gutigirira ati kandi ya ugima mwega wa mwiri ya SHA ni aruta wira uria kwagirire niguo kuhotithia andu aria maikaraga na mawathe kwamukagira urigitani hatari na muhinga wowothe. So kwa nia ya Nexus ambayo ni caregivers pale 47 counties, hakika tutokeze watu wetu wafanye registration tuwase, kwa sababu ukiwa mlemavu lazima tukue na data wakati tunapotembea pale, wapate fees, wapate shule, wapate chakula. Kilichoko ingine, tafadhali naomba kwa uvumilivu, kwa humility, mtu saidie sana na SHA ifanye kazi. Hau kabere atongoria acio na makoretwo makiuga ati ni marathie na mbere guthomithia andu aria maikaraga na mawathe kwirutira mawira ta ma biacara handu ha guikara makihoya hoyaga niguo mahote kuwerera miturire yao. Na hata kando na hiyo tunajihamasisha kama watu walemavu kwamba sio sisi ambao tunatumika tena kupokea kuomba pesa. We are empowering ourselves. Kwamba kitambo mtu aenda achukue mkepe aombe pesa. Sipe eri pasi tumwempower ause sweets.
hauze afanye kitu kingine, lakini cha muhimu tunasema wale ambao wana uwezo wa kwenda shule waende shule, na wale ambao hawezi enda shule, kwamba those who have mental issues and those with severe disabilities, tunaomba pia caregivers watekea na wao, kwa sababu sheria imewahusisha the caregivers. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Thaa inyanya itukie ndagika 7 ni kuhondoka na matamo mangi wona ciahanda thaa 9